Akenya nĩ maracakaya gĩkuũ kĩa Cheruiyot Kirui ũrĩa nĩ mwambati njorua wa irĩma. Cheruiyot arakuire akĩambata kĩrĩma kĩrĩa kĩnene mũno thĩ yothe kĩa Mount Everest atarĩ na ũteithio wa rĩera rĩa gwĩkuĩra. Cheruiyot arambĩrĩirie kwaga na mĩhang'o ya kũmwetha ĩrambĩrĩria no ũmũthĩ mwĩrĩ wake woneka. Kũrerĩkana marakuire matigĩtie mita nini makinye gacũmbĩrĩ ga kĩrĩma kĩu ona gũtuĩka mwĩrĩ wa ũrĩa mararĩ nake ndũrĩ ũroneka gũkinyĩria rĩu. Akenya mwena wa comment section makorirwo makĩregana na kaũndũ gaka ga gũkorwo atĩ Cheruiyot nĩ aregete gũkorwo agĩkua mũtũngi wa rĩera nĩgetha akorwo akĩvunja Guinness Book of Record wa gũkorwo arĩ mũndũ wa mbere gũkorwo akĩambata kĩrĩma kĩu atekũhũthĩra rĩera. Na director Jimmy akauga inaonekana Kenya mmekuwa mkibreak record, sasa nayo record imeamua kubreak. Na Nancy Waithira Keligia akauga kwani alifikiria Mount Everest ni Nandi Hills? Na Lucy Kiongora akauga pole kwa familia but andũ matige gwetha ngumo ta Wakahare. Na Shaquin Betty akauga sikatai alipenda kupanda mlima lakini mbona apande bila oxygen ati ni kuvunja rekodi. Wakahare akuire agĩetha ngumo. Gũkũ nĩ kwa Mwangi wa mohoro tũgagĩkorwo tũgĩcakaya na bamĩrĩ ĩyo ya Cheruiyot. Ngai akorwo akĩmahe hinya kahinda gaka karitũ maragĩkorwo makĩgerera. Gũkũ nĩ kwa Mwangi wa mohoro ngakorwo ngĩkũhoya na gĩtĩo kĩnene ũkorwo ũgĩ subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩno.